Tyrus Mwangi na Purity Karwirwa muruto wa University ya Kenyatta mamenyanĩire rũrenda-inĩ rwa Facebook mwaka ũmwe na nuthu mũhĩtũku na ndugu yao ikimata o nginyagia gũciara wendo. No ona kũhanũra ũguo ndugu yao iraihũirwo nĩ mageca na ngucanio cia o mũthenya ta ũrĩa Eric Kimathi mũrũ wa nyina na Purity aratarĩria. Walikuwa wamenieleza mambo ya kusosana, lakini ni ile mambo tu natatua tu kwa simu inaisha. Arata a hakuhĩ mũno na Purity marauga manarĩrĩria ndugu ĩno kuona Mundurume ũyũ nĩ akoretwo akĩmũrutĩra mĩkana o ũndũ ũmwe na kũmũhũra bara ya mwĩrĩ. Hiyo time yote wamekuwa na Tyrus, amekuwa tukimit, mara wanagombana kwa simu. Kuna hata wakati mwingine huyo Tyrus karibu amwangushe kwa stairs huko kwa West kwa Karo. Huyo msichana anaitwa Karo na akamnyonga na nguo kwa shingo. Hiyo wakati tukamwambia huyu kijana sioni anakikutakia mazuri. Mwangi arutaga wĩra ta afitha wa ũgitĩri njera-inĩ nene ya Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi na ona thengia ya ngucanio ciao Purity nĩ araumagaraga gũthiĩ kũmũcerera kaingĩ no kũringana na mũrũ wa nyina na Purity ngucanio yao yaya gũkorwo ĩraumanĩte na gwĩkũanĩra. Unaona kijana anafanya kazi mbali na huyu ndandangu sasa ako pande nyingine. Sasa huyu kijana juu anafanya kazi mbali anaona ni kama akiacha sistangu pande hii anapatana na mwanaume mwingine. Sasa ile kawivu inaingia. Muthi wa kerĩ kiumia gĩkĩ nĩguo Mwangi okire gũkũ mũciĩ wa Nairobi na magĩcemania na Purity na mũratawe ũrĩa maraikaranagia nake mwena wa Donholm agatarĩria atĩ mũthenya ũcio Purity aumagara ndacokire mũciĩ. After hapo jioni nikamgoja, nikampigia simu aingi, nikapiga ya Tyrus aingi. On Thursday nikapiga simu pia ziko mteja, nikaangalia WhatsApp nikapata wako mteja. Kukakaa saa ndio nilianza kupigiwa simu nikaulizwa kama hiyo mambo imehappen ya ukweli. Thutha wa gũcemania endwa aya marigĩrĩirie mũciĩ kwa mwarĩ wa nyina na Mwangi mwena wa Ruaka gũkĩrĩkana aya erĩ nĩ magĩire na ngucanio na gũcokanĩria mĩario na haha niho Mwangi oragire Purity akĩhũthĩra nyundo. Kulingana na vile nasikia amempiga hapa, amempasua pua na huku pia kuna injury vile alikuwa anajaribu kujiprotect pia mkono amevunja. Ripoti ya gĩkuũ gĩa Purity ikioneka kũhahũra arata ake oro ũndũ ũmwe na andũ a nyũmba yake arĩa rĩu mathingatĩte thirikari gũtigĩrĩra atĩ kĩhoto nĩ kĩoneka. Serikali tusaidie kuhusu huyo mtu amefanyia kitendo na asiashiriwe. Ile mimi naomba asiashiriwe akae ndani. Mimi nataka tu justice ichukuliwe hatua, serikali tusaidia cause vile watu wanakufa, unapenda mtu unakufa. Uthuthuria wa postmortem uronania atĩ Purity akuire kumana na nguraro cia mũtwe. Mwĩkũĩrwo athiĩte na mbere kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Karuri kaunti-inĩ ya Kiambu etereire kũhingũrĩrwo thitango oro rĩrĩ famĩlĩ ya Purity ĩreharĩrĩria ũrĩa kũmũhurũkia na njĩra ya gĩtĩo mũciĩ kwao mwena wa Imenti kaunti-inĩ ya Meru. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandĩra.